ero nethi ire dunia mone da wikara regeretie riri na timwe no kodra ikara regeretie ri ikaraga na thuba nayo hakuhi ati no regerie ki anytime ro matume wiurage tu whatever goes on whatever the kahanika life goes on. Yes. Arume sio mchezo. Arume ti thako reke nguye ona he mundu ucio nake akire moru makeria obanire na gicoka akiona atire bata wa muiritu ucio mbite ikaraga estate yake kokora ikaraga akamure estate walking distance amure iro walking distance no agezi walk estate ai maana ngui Satari akaibara ngui atethi gutembeithia ngui agathi makinya maigana ona aikaigeria ngui muci aikinya makinya bara akaigeria ngui mutumia ageciria muthuri ari oko acoka kora kangui gake gacoka muci muthe ndawoku muno ekirimi no Machete the King mwenyewe pale Jose Egatutura bado wetagwo huyo mwenye ambaye anakupenda wewe humpendi. Yes. Na wewe mwenye unapenda na yeye hakupendi na mwenye ambaye hakupendi anapenda mwingine. Yeah, it is the sad reality of life. Yes. Especially mahinda-inĩ maya tukiugaga tuli thĩinĩ wa the dating circles. Yes. Yeah, kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩroragwo. Maũndũ maingĩ mũno makĩroragwo arĩa makenagĩra rĩu ũhoro ũyũ na nĩ arĩa tũgĩtaga ithuĩ. Ithuĩ nĩ tũrakoreria kĩndũ kĩnini gĩtigaru kawendo kĩna semblance ya wendo onakorwo nĩ kĩarĩ gĩcambicũre ti ta kĩrĩa gĩcambicũrĩtwo mũthĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtigarĩte rĩu maũndũ marĩa mekuo nĩ ũkarora ũkona hau atirĩ wendo nĩ kwĩyenda atirĩ kĩ wendo atirĩ wendo nĩ kwĩyenda ndaiguire mũngĩmũorĩtie ũrĩa ũngĩ akĩmũria what are you bringing on the table akiuga I am the table nĩ gwathũkire gwekire atia gwathũkire tondũ rĩu rĩ andũ matirenda kũrio nĩ kĩu gĩkĩ woka atia ũikaire atia matikwenda kũrio ũguo mũtũrĩre-inĩ wakwa ũrongerera kĩ. Yes. Na andũ ndimenyaga kana nĩ kacumba kana nĩ kĩ gĩagĩthire na mbere andũ aingĩ nao nĩ maregaga kwĩyũria ciũria icio ũgakĩ waste time na mũndũ rĩu ningĩ ũgacoka ningĩ ũka gũkũnegena ũka waste time na mũndũ ũgacoka na gũkũ kũnegena tondũ kaingĩ na kĩrĩa kĩonekaga ndagĩka ĩyo rĩ ti kĩndũ atĩ kĩngĩnyitĩka na kĩngĩigĩka aca namba nene ya andũ acio ti kĩndũ atĩ mangĩkũnengera kĩngĩigĩka atĩ kana kĩndũ atĩ ũngiuga atĩ nĩ ũra invest aca is just nĩ ta crabs iria iragũkinyĩra tondũ nĩcio ũrakĩnengerwo rĩu ti atĩ ndũngĩhota gũkũra ndũrathiĩ na mbere wĩstagnĩtĩte oro hau ũikarĩte o hau atĩ nĩ ta gweterera wetereire ũgĩcoka kũmenya ũrĩa kũracoka gũgĩthiĩ na gũkũ mbere rĩ we ningĩ ũkambĩrĩria inegene na nĩ kũrĩ andũ oru piũ rĩu kwanja arĩa oru piũ nacio nĩo mandakaragia piũ oru piũ andũ arĩa maikaraga no ũgatonya thĩinĩ wa relationship nao believing no ũgatwara nginya mũndũ ũcio rĩngĩ kwanyu ũkamũtwara ithe mũndũrũme kana mũtumia no konagia andũ nĩ mũndũ atĩ ũyũ nĩwe mũndũ wakwa na andũ othe nĩ moĩ ũrĩa nĩ wang'ania no na gũkũ ngoro-inĩ rĩ araina rwĩmbo rũrĩa rwainĩtwo nĩ Kĩoi Junior Kĩrimũ tawe nĩruo araina nĩoĩ thĩinũ koguo rĩ nĩ hinga na nĩ egwĩtua nehake nehananie na aikare ta mũndũ
we wendo-ini na ta mundu mwe serious thini wa maundu maya na ni miena yeri ni ukoraga tu mundurume tu ni ya muhiki and ni wa for the time being for the time being no ni eka maundu maria mothe nginya kumu introduce kwa kuri andu ao function athiaga nake no ndio ngoro-ini gutira andu okagira ndio na ni amenyaga uyu no wakunigia gataraja ke hau ndarikia kuringa haria ni uguo akanjetheke atia anjage na andu acio ni waingi wako wengi na ni miena yeri na atumia ni ukoraga oro uguo ahiki muhiki ni aramenya wega piu ndakwendete no thiini waku ni undu wa convenience hau ni hwari ugakimukirutaniria muno ugiciragia ni mutumia we nake ugakimufandire gitu biacara here ni there kana ukamutwara thukuru agathome aongerere mathomo riu na ni aramenya ona ni akuragia how stupid could you be akuragia na githungu ati no wicirie ni Charlene ni how stupid could you be? Ati you think ati Charlene would be your wife? Ati I'm your wife. How? Mimi. Mimi naweza ona kana mtu kama kwa janga go size kuma rogo ikurukite ogu. Ikoma urabothomithirie miaka 3. Kumuthomithia kana na biashara omoigeire. Na ma connection here and there. Nio kuma hotene no mutwarite nginya kwanyu. No koni andu no gacoka ringi ugathie kuria kwao ukahanda ithige no gaikia kiara na kurio onorio by the way akorio riwe na riu urameneire John K akaiga hakuna utiri hakuna mimi ati ukimena mundu ati uguo mimi ni kitu tu iliniingia nika feel tu hakuna kitu yangu yake niko nayo ndani yangu na mwikarite nake for 4 years si ndio na hata si mtoto si nini sasa. What was that sasa? Ni hiyo sasa ilikuwa. Na ginya ni athiete kwanyu na ni uthiete kwao. Kwani kwenda kwetu ni nini? Ai, higo ndo amenyaga ni ukamutiga kana hayo higo no waigua godo. Nilikuwa najua. Na kwa nini ulikubali afanye hizo mambo zote alifanya mpaka kwenu? Nafikiria nitajifunza kumpenda. Edeto. Wera weri twagukora ready guthi gitikira gikaragirwo ndi uri ikaraja uraririra hau ndi gukirio rongirio kwiro gitikirio gikona mwene urajua waiti kapu gichicaga na njaga maica kecoka kaikomera metha ajuria liki dunia ni mbaya dunia ni ngoma walaga ni mazetani. My 5 years simapotelea chini. I've invested in that woman. Mpaka ni mwajegea ni mwajegea mpaka kwao nilipata wao wakiwa na kanyumba hapo ilikuwa inaanguka. Hata niliwajegea mpaka choo. Nikawajegea mpaka choo nikajenga nyumba yao ile wanaishi wazazi wanaishi. Madhiage kahinda hado decent. How do you even think? No, asio kaida kama wera. Asio thina wa kule kwa Zaitani. They have a special tent. Yes. Kule kwa Zaitani. Ere ukeragwo. Metereire mathomerwo hako handu meno no rugare mwingi pio. Handu hao asio hao special. Uthire mwana uyu ungi. Nginya akaragia aciarirwo wake na no igwa nginya ukaiga ati mundu ucio sijui venye aliingia kwa life yangu ukigwa atumia guku makiaria sijui aliingia aje kwa life yangu alikuja tu aokire akihe kiwendo kinene kiwendo kiingi pio niyo ona ndiamenyire ngendia buroti yakwa ya mwihoko nginya andu aitu mageragia kunjira uhoro wake nie ndiathikiriirie ngimuhingurira biacara yake ya kugiraga indo China ngimuhingurira buroti ya kugiraga kiria line ya kugira indo China ngimuonia from there ukamuria na how mundu twarite nginya kwao twina mwana nake ne athiete gwitu wandu ni mamuwe gutire function ukori nawe wa mucamanira mundu ucio ukamuria na riu we niki kari ki mundu we naka mundu mukabia tura umirire ende no jala kwale ojoiwe we
no iyo muthikagiririo ndeto iria murenda kuigua nie ni nie njo mundu ahinyagwo ni kiratu kiria ki kuguru gwa mundu kwira atiriri macio mai maingi muno mahitukite rungu rwa ndaraca ndikwenda ndeto akira ala ni gwikiyunga ndikuhunga makiria rĩu mũndũ ũtigĩtio gũtinĩria kĩande nginya nĩ ũracĩirie nĩ ũracĩtie no kaiga ũkorio arabu angĩkũhingũkĩra ngoro agakwĩra rĩu rĩ niĩ nĩ wĩra ndagĩte wa kũruta rĩu ngĩona rĩu ngĩikare oro hau ingĩagĩthiĩte ngĩona ndĩtue mbice na mũndũ ũcio I was very idle. Yes. Ngĩona ndĩtue mbice nake na mũrutwo no wĩra nĩ wacokire ũkĩonekana Ngai nĩ akĩndathimĩte rĩu rĩu no ũgĩtinde hau onake nagithĩtie the mũndũ wake atĩethe mũndũ wake thutha wa mĩaka 10 10 years wanyonya mũndũ ũrĩa ũngĩ akuonia raini rĩu kuma hau acoka waiga nĩ hũngũi ndũkwenda ũhoro wake no wega tondũ nao andũ acio ndimenyaga thĩna wao ũkoragwo wĩkĩ thima rĩngĩ na rĩngĩ ti andũ othe maguũrĩirio gwĩka atĩa ũgĩtaũkagwo andũ ta acio ona ingĩ ngoro ya mũndũ Ngai ĩgaga nowe ũngĩhota kũmĩthuthuria ndũngĩmenya ndũngĩmenya na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ nĩkĩo wĩragwo nĩ kamũtitũ gatumanu mũno arika ritũ mathiaga rũraya oire nginya marũa tene na kĩrĩa green card na akĩihũria mabuku-inĩ bĩakoragwo ecingo tũgatindaga gũkũ tũkĩanĩrĩra marĩtwa make tũkiugaga atĩrĩa mũico ekĩrĩte he mũndũ ũkagĩa o mũndũ ũmwe tu ũgoka akwĩre ona kaingĩ na kaingĩ rĩngĩ ona no thigari oro icio wĩna mawe because hatukuwa tumekosana tulikuwa vizuri. Mimi nilitoka kwa nyumba yakaniambia anatoka anaenda kazi ndarĩtie nginya na ciana aca ndarĩ gũtirĩ mũndũ arĩtie nake nginya kwao nginya andũ onao ndamoria no maramwetha onao makwĩraga nĩ akuire ndarĩ mũndũ erire atoka kũmenya thutha wa mĩaka 5 akoria atĩrĩ na rĩu we nĩkĩ wekaga na mũthuri ũcio niĩ no gũikaria ndaikarĩtie niĩ ndiamwendaga na ũkĩmũciarĩra nginya ciana ingĩagĩkire atĩa ingĩagĩkire atĩa ũgĩcoka ũkĩmũtiga niĩ ndarĩ handũ okagĩra thĩinĩ wa ngoro yakwa hatirĩ handũ ekaga arĩ hau nĩ ũndũ wa convenience na tondũ rĩu nĩ ndagĩteithĩkire rĩ then ũkamũria na rĩu nĩethe mũtumia ũngĩ ndangĩaga Kenya atumia makoragwo marĩ aingĩ ona angĩrũgama hau hao bara no ekuona I moved on. Tell him, if you see him, tell him to move on. Ciana majetha nĩ makajema nĩ makajema no agangĩgĩkuĩte nĩ makajetha ũkoragio ũkaigua atĩ ona othe ti ake he ũmwe ũtarĩ wake hau no rĩu rĩ reke amareranĩrie tondũ icio nĩ maũndũ mahĩtũkire macio nĩ amareranĩrie hau nĩ ũrĩa ũkwendete na kwendete ũrĩa wendete na kwendete na ũrĩa ũkwendete we ndũmwendete nake ũcio endete ũcio we ũtakwendete ũciendete nake ndamwendete It's about convenience. Oh, he's a crossword person. Hiyo ni kali kuliko Sudoku. Fire si fire. Gũtirĩ ũikare twĩhokete Ngai tondũ mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume we kĩrĩa gĩgaciarwo rĩ who knows we nĩ ũkagĩa tu no taũku kaũgĩ o kanini nĩkĩgate gũgĩthiĩ na kũrĩa extreme mũno na ĩkorwo mũndũ ũcio nĩ ũmwendete ũkamũhoyagĩra ũkera Ngai atĩrĩrĩ Ngai mũteithie onake ke atĩa anyende gĩkĩro-inĩ ta kĩu ndĩmwendete ona kana makĩria mũhoyagĩre tondũ gũkũ rĩ ona gũkĩrĩ andũ matũrĩinanaga kũmena athuri ni ciama ici ithiagwo ũkaigua atĩ anga kwĩna ciama nga ciake nĩ kũrĩ trainer of trainers ũkoraga kũmetagwo T of T trainers of trainers ũkoraga
nyina ngari no ria kwendete ni arutirwo gukumena ukarigagwo maundu mambiriria gucenjia kahora mamba kuiguithio makerwo gutiri mundu rume ukoragwo thina utari mutumia ungiahithite handu utari muhiki magacoka riu me ngurubu-ini icio makinyua cai makambia kuheanoga Ngai nie ta wakwa reke ngwire Ngai niki gatuika kumenya riria ndamenyire athiite Ruraya na agacoka guku na agathie ringi nie ndiciragia muthuri wakwa ri Ruraya okire na agicoka akigia mwana o guku nie itoi nie ndiciragia muthuri wakwa ri oki ari o guku ari o Ruraya ari o Ruraya niki gacoka kumenya ndacokire ni bara yumirire ngireherwo mwana njuragie ni wao undu mwana mundu nda kwibanga nae wona uguo kebanga athuri makoo ndibe yathira wire mutumia wathie Canada miaka 4 ugathie karagita na ni ucoka ni uthia Canada kiabiu riu karagita wathie Canada ukihora meri 6 wi guku na ti gwake mutumia waku na ciana ciaku matiui wi guku surprise is very expensive wazoko ucio roka kuona mukagia mwana nake na nduri gwaku nduri wacoka miaka 4 nduri wacoka no ni ukaga Kenya mwaka maita meri mwaragia na mutumia waku na WhatsApp yes mwaka maita maya meri ni ukaga ni ukete guku mwaka maita meri ukaga uthiete na ikuru yes mutumia waku agatuika surprised akigwa ati kwina mwana nginya kwina mwana waciarirwo ihinda riu ari Canada akirakarigwo atiriri mutumia uyu maciarite nake no wathiete Canada ukerwo aca ona ni amugurire nyumba amugurire nyumba na ikuru amugurire mucii na ikuru ni kuokaga ino ni thi iri dunia mwene na wikara aregeretie riri na timwe no korwo nduraikara uregeretie ri gaikaraga na thuba nayo hakuhi ati no uregerie ki anytime andå no matå me wä å rage tå whatever goes on uria wothe ukahanika life goes on araume cio mchezo arume ti ithako reke ngwire ona he må ndå ucio nake akiri moru makiria ombanire na agicoka akiona hatiri bata wa muiritu ucio mbite ikaraga estate ingi ikaraga akamure estate walking distance amure ira walking distance no agethi walk estate ai mana ngui Saturday akaigua ngui atethi gutembeithia ngui agathi makinya maigana ona aikaigeria ngui muci aikinya makinya bara akaigeria ngui mutumia ageciria muthuri ari oki ari oko acoka kora kangui gake gacoka muci umuthi ndawoku muno ekirimi no aramela matuge creative kidogo ekirimi no kurega kunoga orekeraga kunoga nginya tharia-inĩ matirenda kunoga ndwithe no maraisi nä kona maraisi ano maraisi nä å mara gå kä noga kidogo nekwenda kå noga nekwenda kå noga må ndå arakwä ra atä athi kaoci nä marathiä ekaoci ona å ngä hetå kä ra hau ngakona ngari yake ngari å kå mä ona hau hingå rä two mä rango yothe na kapeti ciothe irutanä tio hau we ũgeciragia kä arä o kå gä rie kå kaoci thä-inä harehire andå ake hakuä ekå u akä nyua cai na må gate mwake na hoti dog ya gå thondekerwo home ici no thondekerwo nja hoti dog ya gå thondekerwo kä muciĩ agå rä te nyamå ä rä a ä tagwo atä nyamå ä yo thigonji ä gatå rwo hau ä gakomio kä rä a hau ä gakomio hau na tå tå ngå rå na tå tå ngå rå ndå ä ndä gå gä thondekerwo na hoti chiri aramenyita å guo ä rä o ngari ä kaoci areire må ndå wake nä aru ona kwä watwarä te mwana wake ciana ciake kå rä a ithomaga å horo cio watå raga gå kå social media må tumia å cio ndarä atuä ka ndå rä atuä kä re
ciana mathiete mucemanio wa kiria gwatuika ciana ri performete wega cietu haria mbere ageci akigwa ritwa ria mwana wake etwo toria tungiuga ri mwana etagwo tuge ni kairitu toro kari ona kairitu tuge karetwo Susan Wanjiru Kamau Susan Wanjiru Kamau tukiumira twiri ritwa na tutiamenyaga nu retiro tukiumira twiri mwalimu akiuga tigaka tiwe we ni uyu mutumia ucio akirora akiona tigake no akarora gagetirwo kiheo no kahana gake akona kahana gake muthuri wake amuririe wendaga njike atia na ni twaijie bwa todo maginya kirathi kimwe mutumia ucio ndikari ari kaba ciathire bari kaba ego cio kwendete kana uria wendete na kwendete na uria we ukwendete nawe ndumwendete nake uria wendete na ndakwendete uria wendete na ndakwendete uria nake endete ndamwendete asante sana. Don't push back. Don't push back. Don't push. Munywa no hurire top. Oya munywa mbere ya mbere ya thieja. Iwe nge ahura top. Uyu ungi maima nake uria gwiciragia no ukuhota ri. Ni kwambite akahurira hu 60 we. Na akahura wega. So ikugwite hau. No nake munywa no. Oka arikia. Gacagi kau gake ndaigua gagitwanga gatu. Ni twagirirwo guthi. Ono korwo no kugera tu kuhitukire. Ukahitukire nyina gari ukamwira guko niguo kumite mundu uri huraga ndati uru muno Kenya. Arema mithako ngioneka oro uguo. Uri wa munywa. Na ndo muna kale makwenda gukiremu victory. Can I tell you? You know. You know. Alora kafatire. Makwenda kugari moriye ne keke keki makafati. Tiga rodi bloko. Karodi bloko kau. Hori. Ona badilisha tu akiri nake ngithie. Ona badilisha faziro kwa yumeria na gutoma bica. Ndo kakata nake ria kugete acha mundu ucio ni wakwa. Badilisha yumeria. Na tuma bica agwekera wira nginya mundu agethie. Ni twari nake na ngimwira ngimwishwell. Yes. Hotani. Riki na riki atetia ni kukenio maenegio na matigo mamenyete andu acio. Na no kakata ni kura haro mwejimwa. Kwi mundu witu wahotana ndatiko ria ruraya. Aretwo munywa. No wako. No wako gukabati. Kerekano. No wakabati muthuri ucio. Ndukire mwanake ucio wako wa media ndike hau Facebook. Mwire ndike hau Facebook na ndike gavana ni amu congratulate. Na gioka kagera guku. Badilisha nake koro. Badilisha onari. Ona. Nake uri mundu wako wa media. Bica iria twahuritwo na munywa ciha. Taciekire Facebook na yeja. No clarify wega itura riu riake no waguko na itura riu riu he is 150 million licha. Yes. Agicoka guku ni ndu wa guthaka ndati. It's just that. Yes. Just that. 150 million. Na no ikinya that board is very cheap. Very cheap. Very cheap. Yes. Ona very cheap. Na nayo defataraga nginya te space. Yes. Defataraga ki. Asa no handu tu. O handu na riu thiko icio na ni haukite tungi turoma China. Yes. Uragacuria. Na riu miti na tumbegue daticio. Yes. Just that. And you are happy man. Yes. In fact mundu ajirite kanjira o datiri niguo muthako uri ungituma utige njohi. Yes. Yes. Dati no guo muthako uri ungituma utige ki njohi. Utige njohi tondu football no uthake nginya muri. Dati no kithaka muri. Na puru ni guthaka muri. Puru ithaka gone ari u. Tia kwere guthaka muri uga puru ithaka gone ari u.
andu atari njohi he puru atiukaga ndikoragwo na customer no haiwezi no ndati ungituika ati taru no atuika professional na ndati njohi ni ugwika atia ni ugutiga ona taru ungiuria munyu ucio no kuhone ugura ndakunda ndakumaga ni ndonaga ndagika nginya icio cia kunywa ona ti kuona njohi ni thukagia maitho muthuri na no ndati ndoregethia guo keina no ni uhuraga ritho ukahura triple na ukahura double gigeka atia gigathira uhoro cio gageka atia gigako kirikite ona toko niguo ahurire ri athungu acio mangiugire ni uroki ero kwara kero kia muthemba ucio so ndati he mundu wanjiri na ni muthaki muno akija that's the only game ingituma utigane naki na njohi tondu ti gofu aca gofu kwanja ni muthako wa refi tondu mwarikia mauma kuria nginya kuria koci-ini mwarikia mwambe muthiete mugeke analysis na tariu murata wakwa wiho witagwo mugwima ciamani wakwa ni ukiraga ukaigua gikwira ati aimbite kiria thaa 8 cia utuku kirabu aimbire kirabu thaa 8 cia utuku ukamureka mwagithakaga ngovu nginya utuku agwa ati kwi mundu uranegenire nwe turanyuaga tekwe muthuri ate yahitia kuria kuingira irima arauga apu nwe turanyuaga agare kurare the captains yaga cup acha kurare aga acio matura methaga okiria manginyua ni ndirona andu ta acio abagia gofu nduria githinji na Boniface to nio mathakaga anake acio agithinji na Boniface uigua ukamuria ati arabu ni thaa icio na ndirokira no ni thakire ga kiroko no uigua ati no ni thakire ga kiroko ukamuria kari ki akwira he mundu turanyuaga hwai ati gandra sponsor aga club night ati tathikiriria iri sponsor the club night ati kana he kanyamu he muthuri urendetie kanyamu na arari na mbia arathi aroya ngengere arahura o biro ni yake kuhura ngengere oguo ndati noguo utangithaka kana uhoro wa njohi ni mukurano tondu nginya riu ndungigika ni undu andu aria maituika addict makainainaga nginya moko ndungikihota gwithima ukinaina. Yes, and you know also there is also when you are drunk tiri mwe kana meri ndanaigua ono wawe ukijitha matindito kwa kamate we kuina ni kuhoya keri we mete koitania focus dorona wega ndo kiuge atiriri congratulations to that man. Yes, and he has done Kenya proud. Yes, especially the Kikuyu nation kuria gutari undu ungi munene tukoragwo tuikaire naguo ti mathako angi tukotoirie mathako na ndu nimekwambia kumenya ati ona ndatindiki ni muthako yes na by the way supposed even to be introduced in school. Yes gukorwo ati iza ni kindu kiroywo tondu riu ngikorwo muthuri to cio arathia goka na mbia ta icio na no imagine no korwo hihi ithuire kiria kana kura twamenyagira guthaka ri ni kwihitha wehithaga nigetha uthio gathake tondu mostly athakagwo ni andu agima we kwoguo ukioneka ugithaka kuu ni ukuoneka tori odd kwoguo ni ukwihitha nigetha uthio uthake ona haria haku ni ukwenda ucurie kamwe ni ngoro nako muthaka riu nyina wa ngari ukimwira nona nyamu ino ina mbia tuthaka na ciana hau riu muthaka na nyina wa ngari tucimatha ithuere nyamu ino ina indo ingegioka na 150 nake akola na sapure ona ngiaga kuria kindu bata ni wewe wina 150 ni imuiganite tondu icio ni citå nake tehe ni ciake ni imuiganite na ciana ciake 150 uku ndungikana njigua ringi 150 ogo ngijigua nikio nake ngai atangika atiriri kaja kauga tingioneka tondu nake ni arenda utungata ngi andu ketha tutigae maundu maingi umuthi uhana ta muico wa mweri itakurikia turarikia mweri onakorwo muthoni ni aranjiria no tugakorwo guku ningi
mwaka utari muthiru turacoka mwaka mandiri engi yes mwaka ndũgakorwo rũgĩte is very much okay yes tondu no guo gũgĩthiaga kaingĩ na kaingĩ nĩ atĩ nĩ tũkĩwahũndũkaga gũkũ mwaka ũtekĩte atĩa ũtathirĩte tũkĩrũgĩrie mwaka na gũkũ yes na nĩ ndakĩona DJ witwe gũkũ sesmo na nĩ akaga no kamuthi na mutumia wake kandi no na mutumia wa mũkũrinũ ũcio ũngĩ ngũciria ũcio mũrũgamane wao andũ aya na githĩ matiĩkĩte nyamũ ĩrĩa ĩtagwo gender balance mũrĩ erĩ arũme erĩ na mũtumia ũmwe rĩu no gũtũmenyithia mũgĩtũmenyithia mũtumia no wao ĩni ũyũ ti mũtumia nĩ mũirĩtu na ni she's a female DJ koragwo nake na etagwo DJ Lintes DJ Lintes yes ni twatinda nao kũrĩa KICC twatinda out team building na tumona DJ JD Max ũcio nĩ mũkũrinũ rĩu ũcio nake mũkũrinũ no nĩ mwanake onake rĩu D Max mũkũrinũ DJ JD Max JD Max okay nake rĩu nake nĩ mwanake rĩu na ũcio ũngĩ nake nĩ mũirĩtu DJ Lintes na niĩ ndikĩra ndĩ mũthuri nĩguo ĩni okay owe rĩu nĩwe senior rĩu nĩwe marorete igũrũ we wĩna gatarũ nĩ niĩ watoro hau nĩ ndĩranjata hau asanteni sana na karibu sana thank you so much ũmũthĩ mwĩke maajabu. Yes, of course. Yeah, do the miracles. Sure. Anything goes. Yes. Todo anene itu na gutiri ono mwe guku. Othe menja wa bururi a holiday. Othe menja wa bururi. Uri gutigarite no wakirumba na ndaigua ni atonya ndege. Ndari na tu yafoni hard. Riu koguo you are good to go. Thank you. Karibuni sana. Thank you so much. Asante sana na muthoni wa wajakire haha. Nake ni undu wa gwitigirira ati twikuria online kuria gicami ni turonekana. Mitambo ya kameme hindi igua kwira ati na kuria gwitu gicami wa mirara tu. Akathuke mundu. Kuria mukoro-ini. Aya, karibuni sana. Don't push back. Oh. Don't push back. Oh. Don't push. Asante sana. Edith Wairimo. Asante sana. Oh yes. Nimekuja. May God help us. Yes. And reveals our friends. Because you already know our enemies. Katigo ena ero boro kino neta mwegi wa njoro gya kina kiriraga. Ngwiciria atindikitwo muno. Ni aratake. Ni hindi ukuru-ini wake aramenya arata acio ake. Uria mamutindikite. Akanaja turagetaga arata ii. Akai wa murera. Na Sofika Bibiana. Ndacokie kumenya andu acio. Kwiragwo tondu maita maingĩ thũ ciaku nĩ ũkoragwo ciũĩ. Yes. No arata aku arĩa moka magũthekia na mĩromo. Maeni thũ ciaku nĩcio toĩ. Ona arata aku ndũmoĩ. Ũkarario nĩ mũndũ atĩ ũndũ ũĩ. You know nothing. You know nothing. There are people who are even now scheming against you. And they are very close to you. Yes. Kwa andũ makwendagia nginya biacara-inĩ yaku. Gũkwendia na kĩrĩa aigua atĩ biacara nĩ ĩreka wega mũno. Aigua from another friend. Yes. Aigua na biacara ya mũthuri ũcio rĩ. Nowadays by the mũndũ ũcio nĩ kwendia arendia. Kwendia arendia. Nĩ arendia. Na nĩ mũrata waku. Na ũcio nĩwe ũgũthiĩ wĩre atĩrĩrĩ. Niĩ reke ngwĩre niĩ nĩ makĩte mũno. Nĩ makĩte mũno. Kaita kĩgĩirwo mũno nĩ andũ a KRA. Kama takĩngire mũno. Tarĩu mararĩ gwakwa nĩ manyandĩkĩire nginya email marenda atĩ mathabu maku ma 2019.
ndo akirete hau akwĩroreire agakwĩraga magĩgĩka ũguo andũ acio nĩ mathũkire mũno 2019 magĩcokia na kũthua mĩaka ĩyo yothe yagĩthirire no thirikari mararogotera mbeca cia kũrĩa matitũteithagia waigua nĩ arakwĩra na no heanĩte ndeto kũrĩa ona akĩrĩ we siniyeye lakini mũko naye atu hapo nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ndũngĩmenya thũ yaku nowadays tene thũ nĩ ciamenyekaga mũthuri no kamenya ĩno nĩ thũ na arata onao nĩ mamenyekaga ũkamenya ũyũ nĩ mũrata you are getting it nĩ kwainĩirwo nĩ mũini wainĩte akiuga nĩ kũrĩ arata ama na arata a maheni wanyita akiuga atĩ nĩ kũrĩ ũmwe tendaga nginya ume ngari-inĩ yaku nĩgetha yahora ũgeka atĩa ũgatindĩka no mũrata bacakũra andũ wendiĩ kĩnda gũtigangĩthia handũ tondũ nĩ wĩkĩmbĩcĩ gĩakwa my friend kũrĩ ũceraga gwaku nĩguo mũini ũcio ainĩte akaigua ona nĩ okaga gwaku we ũgeciria no ũrata wa mũrata wa gũgũcerera ũgĩcoka ũtugatuĩra tuĩria-rĩ ũkaigua atĩ nĩ mũtumia waku endaga wakĩrĩ ũkaria atĩrĩ karangĩmwendera nginya nyũmba ngai matikiuma ume nao atauma ume akamweterera kuumara aroka nginya o mũciĩ tondũ mũndũ ũcio okĩte is the lion in the sheep skin nĩwe ũcio nĩ ngarĩ ĩrĩa ĩhumbaga rũa rwa mbũri ndũngĩmenya na nĩkĩo ũraigua mũini ũcio akiuga atĩ rĩu tũguũrĩrie ngai ti tondũ atĩ ona arata itũ rĩu nĩ tũramamenya aca ona thũ citũ tũtireka atĩa tũtiracimenya rĩu no twĩtiganĩirie he mwathani atuĩke mũrata kũna nobody else wũige ngai tu akorwo atĩ nĩwe mũrata kũna tondũ ũcio wega wake ndagagũtiga wĩ thĩna-inĩ ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ gĩkeno-inĩ ũcio ndagagũtiga no mũndũ wa thĩ-rĩ ahana kũgũrũ kũgondoku nĩguo tũinĩirwo nĩ mĩrũgĩ ndiceni nĩ mũgarũka tiguo nĩkĩ nĩ mũgarũka nĩ ũkũgarũrũka anytime na gabataraga o kaũndũ kanini mũno especially andũ matikenagĩra your success even your closest friends ona acio wonaga atĩ me hakuhĩ mũno nao matikenagĩra kĩndũ gĩtagwo success yaku very few people will clap for your success genuinely very few nĩ marĩhũraga we wa marora nĩ marĩhũraga no ngoro-inĩ ciao marauga we nawe we tita wĩ na ndigiri tũiguage atĩ katane atĩ nĩ ũratwĩta graduation ndĩ andũ mambaga kũrĩra kamwana wake arahĩtũke macoka makaigua nĩwe na mũtũraga mũnyuaga nao mũndũ ũcio athomaga nĩ kũgũra aragũrire ĩyo ndigiri ya kũgũra tũgĩtũraga nake athomaga thaa cigana ona nĩ ikarĩre kĩgerani nĩ megũka tete matigũka na ma-congratulations ona makũhe nginya mbia nĩ megũkũhe no macoka mathiĩ na kũrĩa-rĩ ũkaigua merana atĩ na nyamũ ĩyo nĩ kwenda gũtuĩrio kana nĩ genuine kana nĩ igũragwo na nĩgetha ũmenye ndũkona arata-rĩ nĩwona thaa ici ũngĩcenjia matakaya ũcenjie matakaya ona ti ũtwĩte ona ti kĩ no tũiguage atĩrĩrĩ katena kĩ nĩaracenjirie ngari ti thũ ciaku ciĩkĩraga ciringi 500 kwa NTSA nĩ arata aku atĩ ũga nĩ KK nĩ KDV macoka igua atĩ kwana atĩa ũtirĩ na ũru ĩni nyamũ ĩrĩa ndirakĩonire manyitanĩire na sako yani athiĩ nginya kũrĩa kwa NTSA athiĩ gwĩka sachi arikana nginya ngari yaku nĩ namba ciga tondũ ndĩkĩrĩ na arĩo mbia ciringi 500 nĩgetha asachi one ngari kana nĩma yume na rĩtwa rĩaku arĩkia gũsachi-rĩ nĩgetha njoka ciake itige kũmũgia-rĩ tondũ iramungunya kũmungunya thimũ atĩ ũraigaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa ndiakũrĩa mũrata ũyũ witũ ndiramenya harĩa araubũria mbia ndĩmuonire na gĩkari kĩnene mũno KDV gĩkari kĩega mũno ndauga kaugage wiki nĩ wotarĩ mbia nyuma kwa NTSA nyamũ ĩna marĩtwa matatũ
ati na marĩtwa matatũ nyamũ ĩyo koguo na ti yake ati yake wika rĩa kerĩ hau na rĩa mũka na rĩa bengi koguo niĩ ndaugire ndikagũra ngari na rũni ũkaigua kwanja personal rakĩrĩ gũkĩga ũkĩgũra atĩa ngari ya gwĩkua na rũni woe rũni ũgũre ngari ya gwĩkua mũndũ ũcio nĩ akĩgire mũno na no megũkũgũrĩra njohi hwainĩ magĩkwĩraga marenda gũthukumĩra ngari magĩkwĩra marenda mathukumĩre ngari ĩyo tũregũra nyamũ tũgathukumĩre nyamũ acio na nĩ moĩ marorete na makona yes ndĩrĩ rĩtwa-inĩ rĩaku wĩ wiki yes they cannot clap for you yes that's an extra mile gũtiramakania atĩ roire rũni rũyũ nĩ ũyũ ũrĩa ũkarũrĩha koigua mũndũ agĩkwĩra atĩrĩrĩ weka tũmaũndũ twaku ũhoreire wĩ hitho-inĩ wĩkirĩire atĩa wĩkirĩire o ũguo na reke andũ maiguage ti ũkamera we tondũ mĩkũnjo ya ngoro koko mahithaga gĩko acoka kotaraigua caĩri na nĩ wokĩte gũtuĩria kana mũthamaki nĩ egũkua na nĩ athire kwĩra mũthamaki atĩa atũmirwo erwo thiĩ ũtuĩrie ũhoro nwanyita Elijah thiĩ ũtuĩrie ndeto kana nĩ ngwĩka atĩa kana nĩ ngũkua nginya mũnabii ũcio akĩamba akĩigua ũru akĩmwĩra we ona nĩ njũĩ ũrĩa ũgeka kĩ nĩ njũĩ ũrĩa ũgeka Isiraeli no thiĩ we ũmwĩre ndageka atĩa thiĩ ũmwĩre ndegũkua nwanyita the same night that Asaeli ũcio watũmĩtwo he killed the king wenda kũnjĩra mũndũ atũmĩtwo nĩ mũthamaki arĩ thũ ya mũthamaki conniving rĩu mũndũ nĩ emenyerere mũno na tũkĩrũga mwaka ũyũ ũngĩ mũndũ amenye kũhitha kanyamũ gake na kwaga gũcauti mũno tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũmenya tũtiũĩ arata aitũ na on the same note tũtiũĩ ona thũ citũ we don't know them. Do not be told. Wenda kumenya thũ ciaku na arata aku na wenda kumenya mũndũ wĩna experience njega ya maũndũ maya tũraria hũrĩra Karangũ thimũ thaa ici aroko nĩ kũrĩra ararĩra mũria ũrohata tio mũrie na ĩko we nĩ ũbataire